Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Elia kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeni Bali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Walidanganya manabii wa Mungu, manabii wa Mungu. Walipouza shamba lao, kadanganya, Mungu kawaua, Mungu kawaua. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Mfalme Ahabu naye
wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Yesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. No atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria
ĩno nĩcokiokai ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana mohike gutire watho mweru kitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. How excellent is the name, how excellent is the name, how excellent is the name, oh Lord, how excellent is the name, how excellent is the name, how excellent is the name, oh Lord, how excellent is the name, oh Lord, how excellent. Name, oh Lord.
Lord. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh We worship you, Jesus. how wonderful is your name. How wonderful is your name. Lord, we worship you, God. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful, how wonderful is your name, oh Lord. How wonderful, wonderful is your name, oh Lord. How wonderful, wonderful is your Jesus. wonderful is your Daddy, How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name, Jehovah. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful, How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful, How wonderful is your name, oh Lord. Lord. How wonderful, How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How merciful, how merciful is your name, oh Lord. How merciful, How merciful is your name, oh Lord. Lord. How merciful, How merciful is your name. Daddy. How merciful is your name. Jehovah.
Christ our Father. Ngai mwene hinya wothe. You are merciful God, the King of glory. We worship you, we give you glory and the honor. You are merciful, mighty Father. You are glorious King of kings. We worship you, we honor your name. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. You are merciful, mighty Father. We call upon your name. We call upon your name this evening. Tunaita jina lako, O God, the King of glory. Tuetaritoria yaku Jesu Kristo. Thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndia-ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Because God, you are merciful, mighty Father. You are merciful, King of glory. We worship you, we honor your name. Thank you, Jesus, for your mercy. Thank you, God, for your love. Thank you, Jesus Christ, our Father. Let your love about us, O God, the living God. Wendo waku Jehova Ngai ũtũnyitithanie. Wendo waku harũrũke Jehova. Tha ciaku tha cia mwanya. Nĩcio twetia mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũkia tha ciaku cia mwanya. Thĩinĩ wa ibada no mũthamaki mũnene wa ita. Tondũ we wĩ Ngai mũnene. Twakwambararia Jehova. Twagũtĩĩa mũthamaki mũnene. Twakwambararia we wĩ igũrũ mũno. Twauga wĩ mũtheru gũthera nĩwe. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ mũthamaki Jehova. Wĩ Ngai mũnene Ngai. Reku tha ciaku cionekane. Tha ciaku cia mũtharaba mũthamaki. Tha ciaku cia thakame yaku mũthamaki. Reku cionekane mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa twakwambararia. Nĩ wega Jehova. Nĩ wega Mwathani. Harũrũka Jehova Ngai na mwaki waku. Harũrũka Jehova Ngai na ũhonokio waku. Harũrũkia tha ciaku Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũkia tha ciaku Jehova Ngai. Harũrũkia tha ciaku Jehova Ngai. Thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka wa gũthamaka. Tuĩka wa kwĩonania. Tuĩka wa kũhonia Jehova. Tuĩka wa kũhingũra andũ maitho. Mahingũre nginya matũ mao. Twetie hinya wa Roho Mũtheru. Harũrũkia Jehova hinya wa Roho Mũtheru. Twetie hinya waku Jehova. Twetie mwaki waku mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũkia mwaki. Harũrũkia mwaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai wonekane Jehova. Ithuĩ twagwo mũthamaki wa thamaki. Tondũ nĩwe Ngai tũkĩte kũgoca. We nĩwe tũkĩte kwambararia. We nĩwe tũkĩte gũtĩĩa. Reku we wonekane mũthamaki. Reku we wonekane Jehova Ngai. Kinyĩria andũ aku hinya ũyũ. Kinyĩria andũ aku hinya wa Roho Mũtheru. O kũrĩa marĩ mũthamaki wa thamaki. Me mĩciĩ-inĩ yao. Me mawĩra-inĩ mao. Me biacara-inĩ ciao. Kinyĩria hinya wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa matũũra mao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ. Kũhĩtũkĩra worship ĩno Ngai. Reku andũ mohorithio. Reku andũ mahonio. Reku maũndũ manene monekane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo mohoro. Arĩa mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia. Reku mohoro Jehova. Arĩa mohetwo nĩcio different. Twatangatha kuohoro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Because you are glorious God. And you are God full of mercy. We nĩũihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Nĩũihũrĩtwo nĩ hinya mwingĩ. Thamaka rĩu. Thamaka rĩu. Thamaka rĩu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu Kristo. Because you are faithful Father. Because you are glorious God. And you are able to do, mighty Father. You are able to raise the dead. You are able to, oh God, to forgive sins. You are able, God, the King of God, to restore. Katika jina la Yesu Kristo. Rejesha mfalme wa mfalme. Rejesha makazi. Rejesha biashara. Rejesha maisha ya huyu ndugu, ya huyu dada. Katika jina la Yesu Kristo.
because you are faithful, Father, and you are glorious God. We love your name. We glorify your name. Katika jina la Yesu Kristo. Rima kuria ramayando. Rikaragadia maseke parayando. Riakoskeregedia makayandere mayando. Inyawara homotheru. Neguotwaria reu. Inyawa kohorithia. Neguotwaria reu. Inyawa mwanya. Umetegete kia unene. Neguotwatakadha. Thine rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante mfalme. Asante Roho wa Mungu. We worship you, Jesus. We give you glory. And we honor your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. And Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Daddy, we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be And we give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be When we give you glory, we give you all the glory. We worship you. Lord, You are worthy to be praise you are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. And we give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. And we give you glory. We give you
Tũgũcokeria ngatho Ngai witũ. Ndagũtĩĩa Ngai, ndakwambararia, ndauga wĩ mũnene, ndauga wĩ mũtugi, ndauga we nĩwe Ngai wa ma, ndauga we nĩwe kĩhoti, we nĩwe mũrũi mbara mũnene, we nĩwe mũciri mũũgĩ, we nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto, we nĩwe Ngai mũtheru. Ndakwambararia, ndakũnenehia, ndakũgoca wĩ wiki. I worship you alone. I worship you alone. I worship you alone. Heavenly Father, King of glory, the God of wonders, the God who does terrible things, our Almighty God, the miracle working God, my shield, my protection, my refuge, my buckler, my all in all. I worship you. I bow to place you and to exalt you this evening and this night. My God, let all the glory and honor be unto thee in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nidagotea muno, nidakwambararia muno, nidakugosha muno. Fafa wakwa, Ngai wakwa, hinya wakwa, uteithio wakwa, nidagotea. Ukokorwo hamwe na ithuĩ Jehova muthenya ũyũ Jehova mwambĩrĩrio wa wiki ĩno na ũtungata wa wiki ĩno ndĩ Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Korwo hamwe na ithuĩ na arĩa othe ũharĩrĩirie nĩ tondũ wa kũigua mũgambo waku. Tũrathimanĩrie Jehova no tũtuge no tugi waku, thamakĩre na roho waku maroho-inĩ maitũ thĩiniĩ, nĩgetha twĩke wendo waku na tũthiĩ mũthiĩre-inĩ waku. Tũhingie ũrĩa wendete Jehova, twĩguũrĩrie Mũrungu ũrĩ tha. Reke mĩĩrĩ ĩno na thakame cihotwo no roho waku mũtheru athamake na hotane. Wendi waku ũkinyanĩre kũrĩ ndungata ciaku na kũrĩ kanitha waku mũtheru. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus ũrotũrwo kumagio na ũgocagwo thĩinĩ wa programu ya ndĩ Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Wewe Ngai, wewe mũrũi mbara mũnene, wewe mũhotani, we mũthuthuria, we mũtui cira na kĩhoto, we mũheani thayũ, we mwĩkĩri hinya, na we Ngai wa ihinda rĩngĩ. I bless your name. I worship your name. As your servant I bow and I beg for your mercy. I beg for your grace. Release your goodness in the whole church, in the whole congregation, amongst the viewers. My God, let your peace be still. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bless your word and take control. Have your way. Have your way, because you are our Father. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit we pray. Tuseme amen. Amen. Naenda kusikiza neno jioni ya leo, tukaweza kusikia mapenzi ya Mungu. Tugithii na mbere na guthathaiya Ngai witũ, tugithii na mbere na gũtĩa Ngai. Ndagukaribisha we tuteregaine wirori thĩinĩ wa ndĩ Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Karibu sana tukaweze kumtukuza Mungu wetu kwa pamoja. Ngai ũyũ witũ nĩ mũtheru mũno, nĩ mũtheru mũno Ngai ũyũ witũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku mũno, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai ũtuaga cira na kĩhoto, nĩ Ngai wa wendo mũingĩ, nĩ Ngai wa riri mũingĩ, nĩ Ngai mũtugani, nĩ Ngai ũtarekaga tũnyarirĩke nĩ thũ. He is a faithful God. Maandĩko makaria thĩinĩ wa Numbers chapter 24. Na nĩngũthoma kuma hau 1 nginya 3 njoke nduge hau 9. When Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel, he did not go as at other times to look for omens, but set his face towards the wilderness. And Balaam lifted up his eyes and saw Israel encamping tribe by tribe. And the Spirit of God came upon him, and he took up his discourse and said,
the oracle of Balaam, the son of Beor, the oracle of the man whose eye is opened. Mwaka wa kenda, he coached, he lay down like a lion, and like a lioness who will rouse him up. Blessed be everyone who blesses you, and cursed be everyone who curses you. Father, bless your word, multiply your word to satisfaction of the viewers and the listener, in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. May you bring revelations of your word to the satisfaction and fulfillment of our souls. In the name of Jesus, Father, I thank you and I give you glory. In Jesus' name. Tuseme amen. Amen. Giki ni kiugo kia Ngai, na kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Numbers chapter 24 twarutia hau ĩmwe, tutinenda guthoma muno no twakinya hau ithatũ twacoka twaruga twathiĩ kenda. Maandĩko ma Ngai maronania ihinda rĩrĩa Balaam akomboretwo nĩ mũthamaki Balak nigetha arume Isiraeli nĩguo matige guthegea, matige kũrathimĩka, matige gũthiĩ na mbere, matige kũgĩa riri, matige kũgĩa igweta, na matige gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe. Na Balaam nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Balaki ũru, akageria kuonio harĩa gũthiĩ kũrumanĩra, akonagio maita maingĩ. No o ihinda rĩrĩa ageragia gwĩka ũguo, Ngai agarũraga mwario wake na akagarũra thauti yake, handũ ha kũrekereria ciugo cia kũruma, akarekereria ciugo cia kũrathima Isiraeli. Tondũ Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai gwĩcagũrĩra, rũrĩrĩ rwa mũrĩtwo rwa kũrathimwo, na rũrĩrĩ Ngai atuĩte nĩruo gũthiĩ naruo, na nĩruo arĩhũthĩraga kwĩgocithia, na nĩruo arĩhũthĩraga kuonania hinya wake na mawĩko make. Maandĩko makauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Balaam onire atĩ Ngai no kũrathima ararathima Isiraeli, na nĩ arakenio nĩ ciugo icio Balaam araruta kanua cia kũrathima Isiraeli, Balaam nake agĩtua itua rĩa kũrũgama wega ta ndungata ya Ngai. Agĩtua itua rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa athamaki marenda kana ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Agĩtua itua Balaam na akĩhanda wega nigetha rĩu arathime Isiraeli rita rĩa gatatũ, na marathime rĩu na kĩrathimo kĩama, tiga kĩu ekaga gĩa gũtindĩkwo nĩ roho. Rĩu amarathime na gĩa kwĩyendera na ngoro yake, na rĩa tondũ nĩ atuire matua ma kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwathĩte arute. Na nĩho tũrona akĩgeria kũmatarĩria atĩ niĩ nĩ niĩ Balaam ũrĩa wĩtĩkĩrĩkaga na ũhũthagĩrwo nĩ roho wa Ngai, nigetha ambe ejitablishe ta mũndũ renewed, kana ta mũndũ werũhĩirio hinya, ta mũndũ rĩu ũtiganĩtie maũndũ macio mangĩ moru, ta mũndũ ũcokete rĩu njĩra-inĩ cia Ngai. Arĩkia kwĩjitablisha kũrĩ Aisiraeli, agacoka akambĩrĩria kũmarathima. Na tũkĩrĩkĩrĩria harĩa kenda, tuona atĩ Isiraeli arĩkia kũrathimĩka, Isiraeli arĩkoragwo hana mũrũthi wa nga ũrĩa wĩgetaga ũguo, ũgebanga ũguo, ũwĩmĩte kũhurumũra Thia kana any other play, ũrĩa atĩ wĩbangaga ũndũ ũtekũhĩtia. Tũkerwo atĩ Isiraeli atuĩkire wa kũrarama ta mũrũthi, agĩtuĩka wa kwĩihũria tondũ nĩ mũrathimĩku na ndangĩhoteka. Na Balaam agĩthiĩ na mbere na kũrekereria kĩrathimo akiuga, ũrĩa ũrĩrumaga Isiraeli nĩ mũrumĩku, na ũrĩa ũrĩrathimaga Isiraeli nĩ mũrathimĩku. Hwa-ini wa ũmũthĩ, kana mahinda maya tũgĩthathaiya Ngai witũ, nĩ ngwenda ũmenye na wĩhande, ũmenye atĩ
wewe Muisiraeli, wewe ndete Ngai, no menye thũ ciaku nĩ nyingĩ ma, na thũ ciaku nĩ nyingĩ, no Ngai nĩ akwendete tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhoteka. Ngai nĩ akũbangĩire mũbango mwega, na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhotwo, na ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩ rathimwo, na ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩ ikinyanĩra angĩkorwo nĩ ũikaire na mũbango wa Ngai, nĩ ũikaire kũringana na rĩtana rĩaku kwĩ Ngai, rĩtana rĩrĩa Ngai agwĩtĩte narĩo. Nĩ gũkinyaga ihinda ona ndungata cia Ngai cikahũthĩrwo ũũru na ikarekereria kĩrumi handũ ha kĩrathimo, tondũ nĩ itwarĩirwo mehia maku ma gũthondekwo, tondũ nĩ itwarĩirwo ndũmĩrĩri ciaku cia arĩa matakwendete kana matakwendagĩra wega, kana cia arĩa makũnyaraire kana cia arĩa magũthũire. Ndũmĩrĩri njũru ĩgakinya. Toguo Balak ageragia gũkinyia ndũmĩrĩri njũru kwĩ Balaam ya Isiraeli nĩgetha Balaam arume Isiraeli, na Balaam akeharĩria kũruma Isiraeli. Nĩ maita maingĩ ndungata cia Ngai manarakario nĩ ndũmĩrĩri cia maheni, mahenetio nĩ andũ arĩa marona ta mangĩhoka na makarekereria kĩrumi. No ihinda nĩ rĩkinyaga, Roho Mũtheru wa Ngai akamarĩria na agatũma mamenye ũhoro wa ma, na makamenya ũyũ nĩ kĩgonyo aigĩrĩirwo, na makamenya ũyũ nĩ gũthiĩrĩrwo athiĩrĩirwo, nao makagarũrania mateithĩtio nĩ Roho wa Ngai na makarekereria kĩrathimo. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio igũrũ rĩa rĩhia ũtehĩtie, Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arocenjia itua, Ngai witũ arotũma ũrathimĩke, na Ngai witũ arotũma ũkinyanĩre ũrĩa Ngai akũbangĩire kuma kĩambĩrĩria. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia maugaga atĩ nao acio a thiritũ ĩyo ya amena Kristo, the sorcerers and the magicians, akauga ũũgĩ wao ũtuĩke ũrimũ mũtheri, namo maheni ma mĩromo yao maihũrwo nĩ confusion. Ũguo nĩguo Ngai ekaga hĩndĩ ĩrĩa atua kũrũĩrĩra arĩa ake endete, tondũ matihotagwo na matikahoteka. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arogwĩkĩra hinya na arokũhe strategy cia gũtoria maũru na mawaganu, arokũhe strategy cia gũtoria arĩa maikaraga thĩ gũkũbangĩra kana gũkuorota, ta ũrĩa aheanaga strategy kũrĩ mũrũthi wa nga, akawonia ũrĩa ũgũkoma na ũĩmu, na waĩmu ndũhĩtagia kĩrĩa worota, no kũnyita ũnyitaga na ũgatamburura. Akohe hinya no shambata wa mũrũthi, atĩ against all the arrows, all the insults and curses, you will still stand firm. Nginya ũgakinyanĩra muoyo-inĩ wa tene na tene, tondũ nĩ muoyo twĩtĩirwo. We na niĩ twĩtĩirwo muoyo, we na niĩ tũrĩ a kwĩiguithania na gũkorwo na character ya Jesu Kristo, tũtoranie tũkona muoyo. Maya mangĩ mothe mathĩ nĩ mbaci cia Ngai na agayagĩra ũrĩa kwenda. Koguo ĩmu gũtungata Ngai, ĩmu gũthathaiya Ngai, tondũ warũgama wega mũkũrumi nĩ Ngai ũrĩ mũrumaga, nake mũkũrathimi nĩ Ngai ũrĩ mũrathimaga. Ngai witũ arogocwo. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthathaiya, tũrathathaiya Ngai witũ ta Ngai ũtunangagĩra mĩguĩ, tũrathathaiya Ngai witũ hwa-inĩ mwega ta Ngai ũgarũranagia irumi agacitua kĩrathimo, ta Ngai ũtũgitagĩra hwa-inĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Inua mikono yako kwa Bwana, tukimuthathaiya, tukimũgoca, tukimwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai we ũtarekaga tũrumĩke, nĩ thengio Ngai we ũtarekaga tũhotwo nĩ mbara, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe warĩ na Daudi. Daudi agĩkwĩra vindicate me O Lord. Ona hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ingĩ matuĩrĩirwo
cira wa maheni nĩ aingĩ marumĩtwo nĩ tondũ wa igenyo maigĩrĩirwo magaikĩrio irumi, nĩ aingĩ maingatĩtwo mawĩra-inĩ mao, nĩ aingĩ marutĩtwo irathimo-inĩ ciao nĩ tondũ wa fitina na rũmena na irumi na kĩhũthio na kĩnyararo. But God, we wĩ Ngai ũtherithagia arĩa makwendete, na wĩ Ngai ũrũaga mbara ũkahotanĩra arĩa makwendete. Mwĩrori na mũthikĩrĩria, simama popote ulipo, anza kumsifu Bwana, anza kumshukuru Bwana, anza kulinua jina la Jehova. Mwĩre nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ndamenya wĩ Ngai ũrĩa unangaga mĩguĩ, wĩ Ngai ũrĩa ũgarũranagia irumi, wĩ Ngai ũrĩa ũgarũranagia njama cia thũ, wĩ Ngai ũrĩa ugaga ndathimo nginya kũrĩa njĩrĩtwo numwo, wĩ Ngai ũrĩa ugaga ndũre nginya kũrĩa njĩrĩtwo nyumagario. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wĩ Ngai ũrathimaga arĩa mandathimaga, na wĩ Ngai ũrumaga arĩa manumaga. Wĩ mũndũĩrĩri Ngai, wĩ mũhotanĩri Ngai, wĩ mũndari Ngai, wĩ mũnjĩkĩri hinya Ngai, wĩ mũndurĩri njĩra Ngai. I bless your name, my God. Somebody worship the Lord. Thathaia Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ. Tũmũthathaie Ngai witũ, twambararie Ngai witũ, tumuinue na nyimbo katika jina la Yesu kwa pamoja. Oh, thank you Jesus, thank you my God, thank you Ngai munyiti guoko. Thank you Jesus, thank you God. Nyita guoko rũgendo rũrũ rũihũire nyamũ ndĩa-ini, rũgendo rũrũ rũihũire irumi, rũgendo rũrũ rũihũire nduma, no itanya rĩakwa Ngai nĩ gũgũkenia. Ndeithia tu ngona muoyo, ndeithia tu ũkahe muoyo, ndeithia tu nganona muoyo wa tene na tene. Oh my God, nishike mkono, nishike mkono baba yangu. Jehovah,
Enyi
Jehovah Ngai, tunyite guoko hwa-ini Jehovah, rugendo-inĩ rũrũ gatũrũme, nĩ tondũ wewe Ngai, nĩ tondũ itanya ritũ Ngai, nĩ gũgũkenia we wiki Jehovah, ndũgĩtũnyite guoko arĩ we Ngai mũtũũra muoyo. Jehovah nĩndagũcokeria ngatho Ngai witũ twagũthaitha hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tumũra kanua gaku mwĩre Ngai nyita guoko hwa-inĩ ũyũ mwĩre Ngai ndĩrenda gũterebwo nĩwe hwa-inĩ ũyũ ndĩrenda kwarĩrio nĩwe matukũ marĩa mothe matigarĩte ma gũtũũra thĩ ĩno nyita guoko tondũ nĩnyendaga gwĩka wega nyita guoko tondũ wanyita ndigũkwĩhia nyita guoko tondũ watwarana naniĩ ndikuma nja-inĩ ciaku Jehova ndũkae kũndekereria mũthaithe hwa-inĩ ũyũ ũkĩmwambararagia mwĩre Ngai nyita guoko Jehova ndingĩhota ũtangĩnyitwo nĩwe gatũrũme mwĩre Ngai nyita guoko tu Jehova mũtũũra muoyo Ngai wakwa itanya rĩakwa nĩ gũkwambararia mũno itanya rĩakwa nĩ gũgũtũũgĩria mũno no ĩndĩ Ngai ũngĩ akũnyita guoko ndingĩhota thĩno Ngai ĩiyũirwo nĩ maũndũ maingĩ watarĩtio nĩwe ũnyite guoko watarĩtio nĩwe ũnyite guoko Ngai Jehova ndũkae kũndekia mwĩre Ngai nyita guoko tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia we itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia we kusudi langu ni kukuabudu wewe Jehova oi upendo wangu ni nikusifu Jehova itanya rĩakwa nĩ ngona mũciĩ wa tene na tene itanya rĩakwa nĩ ngakenanĩra nawe kũu matu-inĩ itanya rĩakwa nĩ ngariũkio na njũranie nawe matukũ matarĩ mũthia itanya rĩakwa nĩ ndũũre nyũmba-inĩ yaku itanya rĩakwa nĩ njage gũkwĩhia no ĩndĩ Ngai ũtangĩnyita guoko ndingĩhota no ĩndĩ Ngai ũtangĩndirĩrĩra none muoyo no
Noende Ngai ũtangĩtwarana na niĩ rũgendo no rũritũhe. Noende Ngai ũtangĩnyita Jehova ndingĩhota. Ndagũthaitha nyita guoko. Batairwo na gũkwambararia. Nyendaga rĩrĩa ndĩragũtũgĩria. Kenaga rĩrĩa ngũkwambararia. Kenaga rĩrĩa ngũkwĩnyihĩria. Noende Ngai wakwa ũngĩaga kũnyita guoko. Niĩ ndingĩhota Ngai. Kenaga rĩrĩa ndĩraga gũkwĩhĩria. Noende Baba mũtũũra muoyo. Mũcukania angĩnyita ndingĩtoria. Jehova ũtangĩnyita we. Ũtangĩndeithia rĩ we. Ũtangĩmenyerera rĩ we. Niĩ ndingĩhota mũtũũra muoyo. Ũtangĩngania rĩ we. Ũtangĩatha magũrũ maya makwa rĩ we. Ũtangĩatha moko maya makwa. Ĩndĩ ona ũtangĩatha maitho maya. Ona kana wathe matũ maya. Ona kana wathe kanua gaka. Ona kana warĩria mwĩrĩ ũyũ. Jehova ndingĩhota niĩ. Ngai, itanya rĩa ũmwe witũ haha nĩ gũkwambararia. Ngai mũtũũra muoyo. Na kĩu ti kĩo gĩkeno kĩa mũcukani. Kũu ti kuo gũkena kwa mũcukani. Jehova, andũ aya mendaga gũkwambararia. Andũ aya mendaga gũgũtungata. Ngoro cia andũ aya nĩ ikũnyoteire. Jehova, no ende mũcukani. Akoya kanya mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndagũthaitha Gatũrũme. Ndia-Ini Ndiku cia gũkwambararia. Ndũkanareke njage gũkwambararia nĩ ũndũ wa ũcio mũũru. Ndũkanareke hutie kanua gakwa kana magũrũ makwa nĩmo nĩ gũkwambararia. Mwĩre hwa-ini wa ũmũthĩ. Tanya rĩakwa ndokire kĩgongona-inĩ ngwambararie. Mwĩre Ngai ririkana ndokire ngũmathie. Mwĩre Ngai ririkana ndokĩte ngũtũgĩrie. Mwĩre Ngai ririkana ndokĩte ngĩenda gũcemania nawe. Ririkana mũtũũra muoyo. Kĩambĩrĩria gĩa gũgũtungata nĩwe ũĩ. Ũĩ Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Atũrũme karĩ riri. Indo ici ingĩ ciothe cioka thutha. Ngai, itanya rĩakwa nĩ gũkwambararia mũno. Itanya rĩakwa nĩ gũgũtũgĩria mũno. Mwĩre Ngai, Jehova, Ngai ndokire ngwambararie. Ndia-Ini Ndiku njũkĩte ngwambararie. Jehova, we nĩũĩ ũguo. Ũĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ndungata ici ciaku ciũkĩte ikwambararie. Ũtangĩtũnyita guoko tũtingĩtoria. Ũtangĩtũnyita guoko tũtingĩtoria. Ũtangĩrũgamia wĩra waku tũtingĩhota. Hĩndĩ itanya ritũ nĩ tũtũũre tũkwambararagia. Mwathani Ngai witũ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai Gatũrũme karĩ riri. Jehova Ngai wakwa. Jehova Ngai wakwa tu. Jehova ndokire gũkũmathia mwĩre rĩngĩ na rĩngĩ. Jehova ndokire gũgũtungata. Ngai Jehova mũtũũra muoyo. Ũngĩaga kũnjatha mũcukani nowe kanya. Jehova ũtangĩaga kũnjatha mũcukani no anjokie thutha. Ngai wakwa, karĩko karĩa twarĩkanĩire nawe nĩwe ũĩ. Ndagĩgũthaitha tu. Ndagũthaitha tu. Kareke mũcukani one kanya ngoro-inĩ yakwa. Ngai nĩ ndagũthaitha. Jehova nĩ ndagũthaitha. Rũrĩmĩ rũrũ rũgire nĩ rũgũtũũra rũgũtungataga. Ndagũthaitha ndũkanareke rugũkwo.
Ndaguthaitha ndukanareke rugo kuo. Ndaguthaitha ndukanareke rugo kuo. Ndaguthaitha ndukanareke rugo kuo Jehova. Atuire itua ria guguthathaiya. Ndukanareke njage guguthathaiya Ngai. Ndaguthaitha tu. Ndaguthaitha tu. Meciria maya mokire muturo muoyo. Makenyonia nguthathayagie. Makenyonia ngwambararagie. Makenyonia ndaguthaitha nunjiguaga. Ndukanareke meciro kuo. Ndukanareke maihũrio na matũhũhũ. Ndaguthaitha tu. Tondu itanya rĩakwo nĩ rĩa gũgũkenia. Itanya rĩakwo nĩ gũgũkenia Ngai. Itanya rĩakwo nĩ gũgũkenia mũtũũro muoyo. Itanya rĩakwo nĩ gũgũthathaiya mũno. Itanya rĩakwo nĩ gũgũthaitha na ũnjigue. Oi Jehova. Oi nyita guoko. Mwĩre rĩngĩ nyita guoko Ngai. Mwĩre nyita guoko Ngai. Nyita guoko Baba. Tondu itanya rĩakwo nĩ gũgũthathaiya. Walk
Jehovah, we need you, Jesus. We need you, Jehovah. We need you, Daddy. Jehovah. Glory to you. Tanyare kwagai. There we keep
tutingĩhota twĩ wiki twagũthaitha tu Ngai tunyite tu guoko Ngai
tingĩhota twĩ wiki hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tũnyite guoko tũmũtũra muoyo. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twakwĩra tu tũtingĩhota twĩ wiki Ngai. Ĩtĩkĩra tũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩtwamenya tũtingĩtwara twĩ wiki. Tũtingĩhota twĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ tũtarĩ hamwe nawe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana ciana citũ mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ Ngai. Twagũthaitha tu mũtũra muoyo hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũtingĩhota kũina tũtarĩ nawe Ngai. Tũtingĩhota gũgũthaitha ũtarĩ thĩinĩ witũ. Tũtingĩhota gũgũthaitha mũtũra muoyo ũtarĩ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuonia njĩra mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtuonia mũtũra muoyo ũrĩa ũthaithagwo mũtũra muoyo nĩgetha tũgũthaithe. Ĩtĩkĩra gũtuonia njĩra mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai. Twagwĩra tu ũtukũ wa ũmũthĩ. Twakwĩra tu ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Atĩ ndĩ wiki ndingĩhota. Twakwĩra tu hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tu Ngai. Twĩ haha tu Ngai. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũgĩgũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgĩthaitha tu mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũraihu Ngai. Na nĩ rũritũ mũtũra muoyo. Twĩ wiki tũtingĩhota. Twĩ wiki mũtũra muoyo. Tũtingiumĩra mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai. Wĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Rũgendo nĩ rũkũhũtha Ngai. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũkũhũthia rũgendo rwitũ Ngai. Nĩ ũkũhũthia mũtũra muoyo mĩthiĩre itũ. Nĩ ũkũhũthia mũtũra muoyo mĩonere itũ ya maũndũ. Nĩ ũkũhũthia mũtũra muoyo meciria maitũ mũtũra muoyo. Waingĩra thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Nĩ ũkũhũthia Ngai mĩtaũkĩre itũ ya maũndũ. Twagũthaitha tu ũtukũ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria mũtũra muoyo mwaka mũtũra muoyo. Wambĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha tu Ngai. Na tũkĩrĩkia mwaka ũyũ Ngai. Reke tũtuĩke twĩ thĩinĩ wa wega waku Ngai. Twagũthaitha tu Ngai. Ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Nĩ tũrenda gũrĩkia mwaka ũyũ twĩ thĩinĩ waku mũtũra muoyo. Nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ mũtũra muoyo. Twĩ thĩinĩ wa wega waku mũtũra muoyo. Nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ mũtũra muoyo. Tũkũmenyete makĩria makũrĩ ma ũrĩa twakũmenyaga mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai. Ona mwaka ũyũ tũrathiĩ kũingĩra mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũgatũrekererie Ngai. Ndũgetĩkĩre mũtũra muoyo twanangwo nĩ nyamũ ndĩani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko tu. Tũnyite guoko hwa-inĩ wa ũmũthĩ.
twaguthaitha tunyite guoko tu twarana hamwe na ithuĩ nĩ tũragũbatara thĩinĩ wa ũtungata witũ nĩ tũragũbatara tũgĩgũtungata mũtũũra muoyo nĩ tũragũbatara tũgĩgũthathaiya mũtũũra muoyo nĩ tũragũbatara mũtũũra muoyo tũgĩgũthaitha na njĩra ya nyĩmbo na njĩra ya mahoya mũtũũra muoyo nĩ tũragũbatara mũtũũra muoyo tũragũbatara Ngai itekera gutunyita guoko itekera gutunyita guoko itekera kunyita guoko mutura muoyo funua neema yako familia yangu ikujue funua neema yako marafiki zangu wakujue funua neema yako mataifa yote yakujue funua neema yako familia yangu ikujue funua funua neema yako familia yangu ikujue funua neema yako marafiki zangu wakujue funua neema yako mataifa yote yakujue funua neema yako familia yangu ikujue funua neema yako marafiki zangu wakujue funua funua neema yako mataifa yote yakujue funua neema yako familia yangu ikujue funua neema yako marafiki zangu wakujue funua neema yako mataifa yote yakujue funua funua neema yako familia yangu
yote wakujue. Funua, funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. funua neema yako, Mataifa yote yakujue. funua Neema yako, neema yako, familia yangu ikujue. Daddy, funua Neema yako, marafiki zangu wakujue. funua Neema yako, mataifa yote yakujue. Familia yangu ikujue. Marafiki zangu wakujue. Mataifa yote yakujue. Familia yangu ikujue. Marafiki zangu wakujue. Mataifa yote yakujue. Familia yangu ikujue. Marafiki zangu wakujue. Mataifa yote yakujue. Familia yangu ikujue. Funua neema yako. Marafiki zangu wakujue. Funua neema yako. Mataifa yote yakujue. Funua neema yako. Familia yangu ikujue. Funua neema yako. Marafiki zangu wakujue. Funua neema yako. Mataifa yote yakujue. familia
wakujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, mataifa yote yakujue, neema yako. Oh,
baba yangu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, Funua wewe ni Mungu Jehova, mwenye ufahamu, ninakuomba Jehova. wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ifungue familia yangu ikakufahamu jioni ya leo, ifungue mataifa ya kukufahamu jioni ya leo, ujioneshanisha mafamilia yakaweza kufahamu. Jifungue jioni ya leo, familia yangu ikakufahamu jioni ya leo, jioneshanishe Mungu ishe milele. Wacha wakaweza kujua ni Mungu ishe milele, wakaweza kujua ni Mungu ishe milele. Jioneshanishe usiku wa leo, fungua familia yangu ikaweza kujua ni Mungu. Jioneshanishe, jua ni Mungu ishe milele. Jioneshanishe usiku wa leo, fungua familia yangu, fungua mataifa yote, fungua marafiki zangu, wakaweza kujua wewe ni Mungu, wakaweza kufahamu wewe ni Mungu. Fungua jioni ya leo, fungua Baba yangu, funua jioni ya leo, funua kwenye familia yangu likakufahamu, funua kwenye mataifa yako kufahamu jioni ya leo, funua kwenye familia zetu wakakufahamu, funua kwenye kanisa lako likakufahamu, funua Yesu, wakaweza kujua wewe ni Mungu ishe milele, wewe ni Mungu ishe milele. Fungua wema wako, funua familia yangu, funua wema wako, funua fadhili zako, funua wema wako, funua upendo wako jioni ya leo. Wacha wataweza kujua wewe ni Mungu ishe milele, wacha wakaweza kukufahamu ni Mungu ishe milele. Wewe uliyekuwa na wana wa Israeli, funua wema wako, funua ushindi wako, funua uwezo wako. Neema yako
Jehova kwa kutupa neema yako jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru jioni ya leo kwa kufanya tukapatwe na neema yako, kwa kutupa kibali tukaweze kukubalika, kwa kutunyeshea neema yako juu yetu. Tunasema ni asante Jehova, kwa kuwa umekuwa mwaminifu tangia tulipoanza. Tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona upendo wako juu yetu, tumeona wewe ni Mungu mwaminifu, tumeona neema yako ndani yetu. Hujawacha tukakaukiwa Jehova, umetawala Jehova. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Thank you Jesus. Niwega Ngai nitoshokia gatho ni tondu wa gutuhe kibali gya gwitikirika Ngai. Mathaa macio twaguthathaiya tuga wewe Ngai witu no gutura uri Ngai. Unene waku na hinya ni waku, thayo no tugi ciothe ni ciaku. Nikio nitwashokia gatho tondu ni watugaithiria Baba na wareka ũtungata ũyũ gũkinyĩrĩre Jehova. Ndacokia gatho handũ watimie ndini ndiku cia gũthathaiya. Tũiga nĩ wega Ngai nĩ kũharũrũkia arĩka aku a gũthathaiya, arĩka aku a mathaithana, ona kũhũthĩra moko maitũ na tũnua twitũ tũkwambararie na tũgũtũgĩrie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia gatho. Amen. Ima Mungu afunue wema wake na fadhili zake ziwe pamoja nasi. Mahire maitu niguithira mathira twacokia gatho kuri we uma hamwe na ithuĩ, tũgũthathaiya hamwe nawe wi muciĩ wi wĩra-inĩ wi barabara. Nĩtwacokia gatho mũno arĩa mauma thĩinĩ wa YouTube channel. God bless you. Arĩa mauma hamwe na ithuĩ kugerera television ya Theophilus, twacokia gatho mũno. Ngai wa moyo mũrathima. Tugacemania mũthenya wa rũciũ. Ngai enda na Ngai arokũgitĩra na ũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Ũmũthĩ tuma hamwe na Jatha, thank you so much. Thĩinĩ wa drums tuma hamwe na Kama, thĩinĩ wa keyboard tuma hamwe na Peter, thĩinĩ wa keyboard, na tuma hamwe na Sister Shiro, thank you so much. Tuma hamwe na Pastor Dan, thank you so much. Tuma hamwe na Pastor Moi, thank you so much. Na tuma hamwe na Sister Nyambu, thank you so much. Na Ngai wa moyo mũrathima na aromũgitĩra nginya mũthenya wa rũciũ. Ngai enda. Shalom, shalom, shalom.